umenyo na tukaga nigetha tukurehere umenyo na nitukenete muno gukorwo tukiigua andu ndironire mutumia akiuga nionire tabarira ino ya Kameme TV hwaini thinashara kanithaini agicoka akiuga uria twamuthomithirie ndagitari akimuthomithia gukoragwo akithima kana akorwo na cancer ya nyondo na agikira andu uria twakiugire na no ngucokererio hanini kamuira watuingire ngwire muthi tabarira ni yake akiuga ndagitari atwirire ukanyita nyita nyondo yaku ukaigua kana hena kindu kiumu na ungeigua hena kindu kiumu kana hena tumai turauma muthia ugagikorwo wi mundu wa guthie kuona ndagitari na nigetha ndagitari nake agaguteithiriria nigetha kaba kwiragwo guoya kaba kuhone kaba guthie kurigita gukira kaba kwigitira gukira kuhonia koguo nikio tukaga tabarira ciothe iria tukoragwo tukieririria cikoragwo ci cia kukuhe ungi tiga guthikiriria tu ati tondu ni uraigua uru ugagikora mundu atengeraga kuona tabarira ino ati tondu ni araigua karuo angikorwo the best time to learn kana hindiria riega muno guthoma ni ririo taraigua uru ona hanini nigetha riri ungeigua uru ri nduka ugakoragwo wina umenyo wa kugiririria ukira gweterera ukarwara thiini wa tabarira ya umuthi tugukorwo tukiaria maundu matiganite maingi na tugukorwo tukiariria uhoro wa prostate cancer kana cancer ya muthiori na ninona ni andu ingi muno makoretwo metereire na menyire nguoya attention yanyu riria ndamwira ati ni tukuona kana ndamurano ni ukanaga na gukirwara murimu ucio wa muthiori na kana ni myths kana ni maundu maria andu meciragia makoragwo kuo kati maundu maria makoragwo kuo kana no nginya ukorwo ugi participate uhoro-ini ucio wa ndamurano na nigetha ukorwo utegukirwara murimu ucio wa muthiori na nikio twina ndagitari muthenya wa muthi na ndingiriganirwo kumwira ati twina Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya no ukorwo kinyitanira na Wangechi wa Kariuki thiini wa mutamburuko wakwa wa Facebook Wangechi wa Kariuki na no ukorwo githie nginya thiini wa Instagram Wangechi the brand no thie thiini wa Twitter @Wangechi Kariuki tukorwo tukinyitanira nyambe ngeithie watu wawili ama watatu walioshiriki katika hii Facebook Wangechi wa Kariuki mundu gitwa Garissa Shiro Wajiko, Marilyn Booth, mundu gitwa Joyfrey Degwa, under 14 Anthony Baye, mundu gitwa Waboi Judy, mundu gitwa Jerry Wajega, mundu gitwa Dickson Ijage na kwa Kevo Gosh tugithie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ndagitari haha na muthi toguo ndakwira turaririo horo wa muthiori kana prostate cancer na ikoragwo ikinyita arume nigetha tukorwo tumenye atiriri inyitaga arume atia last time ni atwiririe atiriri kindu gitagwo cervical cancer kinyitaga atumia tu na agitwira kirehagwo ni kanyamu karehagwo ni arume niguo ndagitari atwirire umuthi tuguthoma uhoro wa prostate cancer tumenye kana ni ikoragwo inyitanite na kwaga arume kwaga gukorwo makionana kimwiri kana ni irio kana ni miikarire no uria tungimigiririria because it's a very painful thing twina ndagitari Dr. Caro Good evening doctor, you're looking beautiful. Thank you. Good to see you. Good to see you too. Mwatukiria ki wira wow na thayo. Glory to God. Yes. Thayo nikio kindu gia bata. Wathie kanitha umuthi. Ndathie kanitha umuthi. Right. Roka. Roka ni waregire gukauma. Christ the King. Christ the King. Yeah. Mawendete rwaka. Karo wendete rwaka. Nijikarite hida inene muno. Wow. And so ni ndakurire ko muno. Mahunjiri yote ya muno. Ndahunjiri horo wa wendo. Wonderful. Yes. Kotenda guthathaura kaka. Mutungatiri witu Captain Kamau. Auga wendo ni mwega. Wendo ni mwega. Twendane twaria Jesu atwendete. Exactly. Good to see you. Good to see Mageithie haria. All right. Nigetha maririkanie ritwa ria kuringi kuri mundu roka thaa ici ndarioka ndaria kuona umaririkanie ndagitari ritwa ria kuno koragwo gitungatira mwena uriku. All right. Yes. Thank you so much Wangechi. Ritwa ni Dr. Caro Mwai kuma Kawa Health Clinics dukoragwo twi kundu kuingi thiini wa bururi wa Kenya na tukirikiria no tukuheana stations citu na thank you for having me at this time kana gukorwo twina nyu ihinda-ini riri Wangechi tukirora horo wa boy child. Right. Yes. Umuthi ndagitari kuringana na muhaririria wa program ino Joy Mushaini nyonire andumira na aranjira turaririo horo wa prostate cancer na arakindumira notes iria gukorwo ngirumirira but no nyende kumenya atiriri prostate cancer kana cancer ya muthiori ni ndo na inyitaga arume ariku. All right. Right.
Nĩ kũrĩ prostate cancer na nĩ kũrĩ prostate enlargement. Right. Yes, icio nĩ indo igĩrĩ different itiganĩte. Na nĩgetha tũkorwo tukirora mũno ũhoro wa prostate cancer, twenda kũrora athuri prostate enlargement yao ihana atia. Na prostate gland yenyewe nĩ tũkorwo tukirora mũno tondu gland iyo nĩ irehaga thĩna. Yaneneha no ituĩke cancer kana ĩgũtuĩka cancer. Koguo mũthuri wothe nĩ arĩ gland ĩtagwo prostate gland. Na nĩ mwana wothe wa kahĩĩ, gũciarwo kwa mwana wa kahĩĩ nĩ arĩ gland iyo ĩtagwo prostate gland. Na nĩ gland ĩkoragwo thĩinĩ wa mũthuri peke yake tondu rĩiguaga nginya atumia makũnjĩra niĩ anga ndĩna ngaĩ ĩno yakwa ĩno mũigire ĩtagwo prostate rĩ. Koguo reke nyite ndagĩtarĩ nĩgetha tũtwarane hamwe. Ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wa prostate enlargement ĩrĩa andũ meciragia nĩ cancerous na ti cancerous. Koguo kũrĩ andũ makoragwo na enlargement na ti cancerous. Yes. Okay. Nĩ tugaga tũrore tũmenye kana rĩngĩ nĩ cancerous tũmĩtaga malignant. No korwo rĩngĩ malignant kana non malignant. No korwo nene ĩkũrĩte no ĩgakorwo ningĩ ndĩrĩ na cancer cells. Right. Na andũ ingĩ metigagĩra gũthiĩ kũrorerwo cancer kana prostate gland ĩrĩa ĩrakũra nĩ gwĩciria atĩ no nginya wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ no nginya ũkorwo wĩna cancer. Same case atumia tũragwo tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo pap smear. Aingĩ maignore gũthiĩ pap smear nĩgetha ndakerwo ena kĩndũ gĩtagwo cervical cancer. Right. Na nĩ kwĩgita. Na nĩkĩ tugaga atĩrĩrĩ atumia meragwo every year nĩ tũbatiĩ gũthiĩ kũrorerwo o ta mũthuri nĩ abatiĩ kũrorerwo yearly. Hold on. Yes. Gland ĩyo kana ngaĩ ĩyo ĩkoragwo ya ndũ na ĩkaga. Thank you. Gland ĩno rĩ ĩkoragwo bladder ole bladder ikarĩte rĩ ikoragwo iha rungu rwa bladder. Nĩ guys ikoragwo cirĩ igĩrĩ ikoragwo thĩ wa bladder on both sides. Na niyo enenehaga. Thĩinĩ wa mũthuri rĩ niĩ tũthondekagira maĩ metagwo semical fluid. Semical fluid nĩ akĩ nĩ ekuaga sperms. Kana ekuaga mbegũ cia mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa maronana na mũtumia wake. Niĩ thondekaga maĩ macio. Taje ngũria atĩrĩrĩ gland ĩno nĩ maĩ maniginu. Asa, those are testes. Gland ha. Gland ere. Ndagĩtũrehere mbica ũguo nie. Thĩinĩ wa bladder ya mũndũ rĩ, thĩinĩ wa bladder ya mũndũ rĩ, ĩkoragwo oro hau thĩ, hau rungu rwa bladder, na niĩ ĩkoragwo bado ĩkoragwo ĩgatagatinĩ kamũberethi gaka karehaga mathugumo getagwo urethra. Nona bladder ĩkoragwo ihana nĩ harĩ kamũberethi karutaga mathugumo getagwo urethra nĩ karutĩte mathugumo thĩinĩ wa nja ya mũndũ either mũthuri kana mũtumia. No harĩ mũthuri rĩ nĩ gakua mathugumo kuma thĩinĩ wa bladder gakamarehe nginya nja thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũrũme nĩgetha ahote gũthuguma. Koguo ĩhaha rungu rwa bladder. Mũrigo nĩ ũrehwo tuone. No tũtanathiĩ na mbere na gũthoma atĩ wauga enlargement ĩyo rĩ kũrĩ kĩndũ wauga ati atumia mathiaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Yes. Nĩ kũingĩrio kanyamũ gakahura kĩndũ gagoka gathimwo. Nao magĩrĩire gũthimwo gland enlargement. Yes, prostate gland. Prostate gland ũrĩa ĩrakũra mathimagwo nakĩ mathimagwo nĩ harĩ na kũhutia kana tondũ thĩinĩ no ĩna gũkũ bladder-inĩ na thĩinĩ rĩ tondũ ngĩkĩrohota gũkĩrora mũndũ atĩ tũtakũmenya kana ena thĩna ũcio kana ndarĩ na thĩna ũcio rĩ harĩ test twĩkagĩra mũndũ ĩtagwo PSA. Yes, ĩtagwo prostate specific antigen nĩ tũkakũrorera mũthuri every year. Na njoke njuge atĩrĩrĩ mwana wa kahĩĩ aciaragwo na gland ĩyo but yambagia gũkũra after 40 years. Yes. After 40 years nĩyo gland ĩyo yambagia gũkũra thĩinĩ wa mũndũrũme ĩkũraga after 40 years. Na nĩkĩ tugaga atĩrĩ after 40 years nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩroragĩrwo. Njugaga after 40 years nĩ ũbatiĩ kũrorerwo at least after every 2 years or 5 years harĩ mũndũrũme. After 45 to 50 years nĩ ũbatiĩ kũrorerwo maita mangĩ merĩ. After 50 years ũbatiĩ gũthiĩ kũrorerwo kana kũroragĩrwo gland yaku ũrĩa arakũra yearly. Let me ask you. Rĩrĩa ya enlarge rĩ ĩimbagia kĩga kĩa mũndũrũme? No, ndĩimbagia kĩga kĩa mũndũrũme ĩrehaga complications thĩinĩ wa njĩra ya mathugumo ya mũndũrũme. Na complications nĩguo ngĩtarĩria nĩgetha mũndũ angĩkaigua kana rĩngĩ ena signs cia thĩna ũcio tũkorwo tũkĩarĩrĩria abatiĩ gũthiĩ kũrorerwo kana nĩ gland yake ĩimbĩte kana rĩngĩ hena thĩna ũngĩ thĩinĩ wa bladder yake. Koguo tũiga mũthuri abatiĩ kũrorerwo after 50 years yearly gũthiĩ kũroragĩrwo after 40 years you have to start testing. After 40 years. Gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũrorerwo nĩkĩ nĩ rĩrĩ nĩ ũgathiĩ na test iria wekĩirwo last year ciga compare na mwaka ũyũ nĩ ndagĩtarĩ waku akona kana hena kĩndũ abnormality ya hĩndĩ ũrĩa arakũra kana ũrĩa araneneha kana rĩngĩ PSA antigen PSA twĩkaga test twĩkaga rĩ
iracenjia atia ni turi normals kana turi ranges turoraga thini wa mundurume ibati gukorwo 4 nanograms per milliliter koguo ingikura na njira iria itagirire ni kuraga na ihenya muno na ingimenyeka tene ni controlagwo this is the reason tuga andu marorerwe maita maingi ingimenyeka ni rakura na ihenya muno hena abnormality abnormal ni go control but not the problem here Wangechi kuthiaga atiriri aingi mokaga hinde magia na complications ya gukorwo ngiheana thaisi twakora ni anenehire no irutirwo kana nyuiro dawa ingikora no nyuiro dawa yes no kungikotire ni kurite makiria kira ikagwo ni kurutwo irutagwo igathinjwo ni uigua ni arutwo ngae ya muthiori ino niyo ngae ya muthiori ni turariririo muthe ngae ya muthiori iteithagiriria ki ngae ya muthiori tugate ni thondekaga mai mari hinde mundurume masime ni chemical fluid nigetha mahote gukua mbegu matware thini wa mutumia kana hinde kana ringi hinde ya maragia na kindu gitagwo ngwataniro ni reha kindu gitagwo ejaculation riu yarutwo gwika guthiaga ri gatire hathe undu thia na mbere tondu ndingino ne matigagira riri ingihigi ndathi kwenda gitari ndatuika ni ngurutwo ri ndikona na mutumia kwa ki you know angimetigagira maruta macio no they affectaga mundurume they affectaga performance ya mundurume hindi ya kwatuika nyotonga iyo so people should not fear matifati gwitigira kaba kurorerwo because ingikura ikure ne kore abnormality ni rehaga nginya prostate cancer you see ignore nikyo iguaga riri prostate cancer most of the time ikaga kuri andu aya aged one of the risk factors tukoro twinayo hindi turarohorwa ngae no ni aging ya mundurume na ninyitaga andu na ages but I don't say dikuga te ninyitaga andu aya nini but of special cases ni andu aya nini magiagwo ni ngae yo kana ngi ikuraga thini wa riu riria muramirora nigetha tuke ni enlargement tondu wakijira ndeibagia na njari what do you see good tugire atiriri ithe wa bladder na bladder no igatagateini haha urethra yumite kana kama tufaiva kuwa mathugumo kuma thini wa bladder ri imiena-ini so ingiimba ri ni kuga ni kuhihinya kamufira urethra kana ringi tube ino ya kurehe mathugumo what happens tukugia na blockage ya mathugumo kuma na nikyo most of the presentations kana ringi signs and symptoms cia ngae ino ni njira ya mathugumo one mathugumo kuhinga tumetaga retention urine retention kana tukagia na urine incontinence kana tukagia na urine blockage tukagia na mathina ma hematuria tukagia na bladder stones kidney stones na tukagia na kindu gitagwo cystitis haha ni haria ugaga muthuri ni athie kahinda na ni arikia but ugacoka ugakora ni ahehirie mufuto incontinence ya mathugumo na no kore gehena retention ni athi kahinda no tondu ngae no ni nyimbu na ni hihinyite kamufira kamufaifu kale agakurehe mathugumo ri ni aiguaga ena mathugumo no matirarika gutukagia na retention mathugumo ni makinyire bladder ni kinyire ni hurire no matingiuma no kidneys no irarehe mathugumo mangi so what happens mathugumo mano mabigocoka na kidneys ni kana ringi tugira infection thini wa blood iyo tumitaga cystitis na ni waiguaga atiriri muthuri ucio ringi ni ahinga biu na hatio tungika no ekerio catheter niga tute waste iyo ya mathugumo ni nguga mathina mane mokaga tondu wa maundu mangi tuiginoaga every day imagine tugite na kindu gitagwo prostatitis iyo ni infection kana gitukagia na normal infection igacoka na thini wa bladder yaku ika affect mpaka glands cio cikaiba ni undu wa infection cia kawaida citwaragireria ha o muthenya ugakinya ati no ikirwo catheter na ni thiaga ningi it's that serious na no guthii ningi gutuike tiginya bladder yaku ni athuka fiu urutwo bladder yenyewe you know what? Yes kule ndo masabivaga nginya liver no ithuke yathukia bladder yenyewe ri tukwambi gwikira mifaifu irutage mathugumo directly from the ureters na ni guthukia nginya so many organs thini wa mwiri waku yes well the signs and symptoms start from the gland itself yabagia gukura we na miaka 40 and that is when we should go for testing haya signs and symptoms wauga ni akina retention akina incontinence but rekeja nyabe joke hari signs isi normal to ignore every day muthuri nathi guthuguma agia na kindu gitagwo streams cia mathugumo cia koro ciri nyingi ndarathuguma na stream imwe muthuri afati guthuguma na stream imwe no riu ri mathugumo make maroima tari sprinkler you know muthuri agirire guthuguma na stream imwe uria wonaga kihigi githugumo kiroretio kuria kosi yake ati kosi yake ya mwanja
well no ge hinya ucio muthuri mukuru but ni ubati guthuguma na stream emwe yes kindu gia keri ungikona no ambi guthuguma maita maingi tumitaga frequency yako iri iguru muno guthuguma maita maingi ni wega guthikurorerwo ungikagia na kindu gitagwo nocturnal urination yes nocturnal urination ni kuga atiriri kuigua nocturnal ni utuku tondiro dudu ni nocturnal bad ititigo tondu yorekaga utuku ititigo so twari horwa nocturnal urination ni guthugumaga maita maingi utuku right ukaigua ringi ndio rima maita mana matano and this is where people go wrong mundu no akora githuguma maita maingi utuku athi kunyuaga dawa cia sukari tondu ici ni sukari enago nikitugaga atiriri every presentation in a sign yoka thini wa mwiri waku kaba guthi thibitari hari andu ngimana korwo makinyua dawa cia sukari nikaigua mundu hindi ya murimu wa sukari athuguma maita maingi muno imagine mundu ucio ni mathina ma prostate enlargement aragia akabi guthi kunyua dawa cia sukari na ndai na sukari right ndirona producer witu yes ni akorwo agitwethera na hihi reke murigo uria wigirirwo haria nigetha tukorwo tukiuthoma iyo ni ndu icio nicio ukugaga ndagitari ino ni normal ino ya bere ino imwe no ino normal prostate normal prostate yeah bladder no amiona prostate gland koro harungu rwa bladder kamufaivuga gaikurukite niko haruta mathugumo thiini wa bladder kakamarehe nja ya mundu normally no ino tondu ni nyibure ni ahinya nika ino nge nyibure ni ahinya ni ndona manyamu maria yes iro ni nyibu ino ni nyibu already ni ahinya ni compress urethra kana ringi ni ahinya urethra so what happens mathugumo matingiumana kwagirire mundu ni ariguaga ena mathugumo thiini wake hakisha kene cire mwiraga atiriri bladder yaku ni njihuru ubati guthi kahinda kanini but athi kahinda kanini tondu ni hihinya ri mathugumo matithiraga tukene kindu gitagwo retention na mathugumo magitukani magena retention mekare thiini wa bladder longer time ri tugiaga na infection tugiaga na kindu gitagwo microorganisms kabe gukora thiini wa bladder tugiaga na infection thiini wa bladder oh lord yes ni twaciona riu iria igiri aya is it normal is it triggered kana ni kuri kindu kimitrigaga kuiba reke njuge prostate enlargement ndiri yamenyeka fiyo niki gitumaga korwo ikiiba no ni kuri risk factors tugire atiriri aging ni undu wa mbere kindu gia kire ni kindu gitagwo prostatitis infection ni tugiaga na urethral infection isi tu ignore every day ni tugiaga na mathina mangita hormones cia gucenjia thiini wa muthuri uyu urakura tumitaga testosterone hormones cia gucenjia the sexual hormones igiambi gucenjia ni affectaga maundu ta macio na in case mundu ucio no koringi thiini wa kwao mucii ni kuri history no ya prostate enlargement ni gukorwo na kaundu kau ka history koguo ni wega kumenya atiriri hari mundu agire murimu uyu wa gukorwo ringi na prostate enlargement prostate cancer family ni fati gukorwo very keen kuthiaga check up most of the times nigetha marorerwo uhoro wa growth ya gladio tutikage na risks ya cancer in that family yes so wauga andu aria mokaga mokaga tondu a Kenya waugire mokaga guthondekwo matithiaga kurorwo which you are always advocating andu mathimwo no korwo matiraigwa mari arwaru so andu aria mokaga kwaku ndagitari mokaga present na mathina mariku moka na mathina makuhinga mathugumo angi ndo college stream cia mathugumo stila steam ya mathugumo tijega angi mokaga na mathina magukorwo ringi ni atu ni nda yake nda muno ndamenya niki kirathi na mbere because normally nakoragwo na thina wa bladder na ngiena mathina ma bladder na bladder ikoragwo mwena wa kianda wanda ni kukore na ruo ruingi muno haha angi nao ni guthuguma maita maingi utuku angi ni guthuguma maita maingi ona muthenya aingi nao athuri aringi mokaga reke njuge na ujitikire njuge atiriri athuri ingi mokaga hindi ria makorwo ni maremwo ni uhoro uyu tondu normally ndungikorwo we okay uhoro wa maundu maya magwataniro na wina thina uyu because turali horo wa urethra ni tutumagira hindi andu maronana hindi ejaculation no tuhuthagira na no andu mahuthagira hindi mundu athi kahinda kanini so agire mu ni mathina mahinda ma ku ejaculate kana ngikure mu ni gukorwo ni wira muthuri kaba kuguru kume ndagiuka ni undu ungi kana ringi mathugumo ona ngeigua ruo auga no karuo no bata ni ararima sawa na he mundu turana na mathina mo retention athia kahinda na ndarikagia but hinda gwakinya ati hindi ni gwakinya ati ni arembo ndahota kumeria abaga irio juga moka rucini tari igego ukora mundu murango-ini ukora muthuri murango-ini thina ni ukire na uiguite tene muno because ti thina ungigwa no muthina rucio now ni tuingira thini wa Kawa Health muthuri ni uka how do you start well ni jugaga Kawa Health hindi ya woka all the time tuka kindu gita consultation wale he mathina mariku
woka na mathina mahana atia na nĩ ngenaga nĩ athuri acio arika rĩu tondũ nĩ makĩũĩ nĩ mariganagĩrwo mũno tondũ no magĩthiĩ angĩtekia mĩaka aingĩ mokaga na list ya tũmathĩna na nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũcio ũkaga na ka list nĩ nyendaga mũndũ anyandĩkĩre tũmathĩna twake o mũthenya ũrĩa waigua ũkanyandĩkĩra waigua mũthenya ũyũ ngĩigua kaũndũ fulani nĩgetha tũhote ku evaluate thĩna ũyũ woka naguo nĩ ũrĩkũ angĩkorwo rĩngĩ nũgĩthiĩ angĩtekia mĩaka woka tũka kĩndũ gĩtagwo consultation nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ tũgũthimĩra PSA levels kana rĩngĩ nĩ ũkũhũrwo mbica kana rĩngĩ tũkwamba kũrora ũhoro wa mathugumo maku mahana atia but Cow Health nĩ ngenaga tondũ hĩndĩ mũthuri ũka na mathĩna maya nĩ twambaga kũrora kĩndũ gĩtagwo urinalysis na nĩ tũheaga a clear picture ya ũrĩa njĩra yake ĩhana angĩ nĩ makoragwo na thĩna ũcio no ndaramenya ena thĩna ũcio tondũ nĩona mathugumo make me clear no hĩndĩ twarora mathugumo make tũkoraga kĩndũ gĩtagwo hematuria hematuria nĩ gũkorwo mathugumo macio mena thakame no ndũramona na maitho aingĩ nĩ makoragwo na thĩna ũcio angĩakinya gũthuguma thakame mũthuri rĩ nĩ akoragwo na mathugumo mena thakame na ndaramenya koguo hĩndĩ twona hematuria case rĩ nĩ tũgĩkĩaga no thuthuria deeper tukarigwa atĩ thakame ĩno ĩroima kũ nĩkĩ gĩatũma mathugumo maya make ma react blood hĩndĩ tweka test citũ nĩ tũgeragia na gũthuthuria makĩria no ningĩ nĩ wega ona ngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua karuo kanini hĩndĩ ya thuguma nĩ wega ũka thibitarĩ because ũngĩgakinya kũruta thakame nĩ ũkoragwo na tũmaũndũ ndũngĩũkĩra rũcinĩ rũmĩ gũthuguma thakame ĩkoragwo ĩkiuma kũ ndagĩtarĩ ĩkoragwo yumĩte rĩrĩ tugire hala tuonire thĩinĩ wa gatube kau gaitũ nĩ kahihinye na nĩ kagĩa na infection all the time mathugumo hĩndĩ ĩrĩa mena infection maumaga na thakame na mahira no hagĩe na kĩndũ gĩtagwo bladder stones kana kidney stones tũmahiga tũtũ na kamũbaibũ gaka nĩ kamũbaibũ very delicate tũmahiga tũtũ nĩ tũscratchaga walls kana linings cia urethra so what happens mathugumo mwana thakame no ti thakame ũngĩona na maitho tondũ ningĩ nĩ gathakame kanini ũhoro ũyũ rĩ rĩrĩa nyamũ ĩyo yaimba rĩ nĩ affectaga mũthuri kũgĩa ciana no affect kana yage ku affect no twĩraga mũndũ kaba ũke tũgũtarĩrie ithuĩ enyewe after investigations because tũtingĩmenya na ndũngĩmenya ũtekĩtwo investigations kana rĩngĩ ũtekĩtwo testing cia thibitarĩ no most of the time na mũthuri angĩrutwo glands icio no hote kũgĩa ciana but no wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation tũmenye cigana atia kana rĩngĩ ciku affectete kiasi gani haya kũringana na nĩ ikoragwo na stages yes nĩ stages nĩ kũrĩ stage ya mbere nĩ kũrĩ ya kerĩ na gatatũ na ya kana hĩndĩ ya woka twarora nĩ harĩ ga tube kangĩkĩrwo thĩinĩ wa urethra tũhote kũrora thĩinĩ na ningĩ nĩ kũrĩ test ĩrĩa ĩkagwo ya andũ angĩ metigĩrĩte mũno normally hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararorwo kana ngao yake nĩ nyimbu rĩ mũndũ aroragwo kuma na thutha no igua athuri makiuga atĩ kana meragwo mainame nĩ metigagĩra mũno but it is also healthy wero ĩngĩkinya nĩ gũkĩrorwo kĩro inamũre ndokwenda but it gets to that because also we don't want tutikwenda mũndũ arware tugaga mũrimũ ndũrĩ njaga nĩguo ndũrĩ njamba nĩguo mũtumia ona ngĩrwo arorwo atumia matikoragwo na mathĩna in fact atumia nĩ mendete kũrorwo mũno emere haginya batarwarite nĩ ũkagũra ndagĩtarĩ nĩ gũkĩona tondũ ndakĩigua ona tu ndagĩtarĩ nĩ gũkĩona no twatangĩkĩndora tu atumia nĩ ega mũno atumia kwanza better examinations koguo kĩrĩa ũrera andũ nĩ atĩrĩrĩ athuri metĩkĩre gũ cooperate nĩgetha kũhona but what you insist ndagĩtarĩ nĩ andũ metĩkĩre kwamba gũthimwo na gũikaraga magĩthimagwo ũguo tũrerana it is very important because tugire twarora kĩrĩa tuonete last time to compare na this time nĩ tũkũmenya kana rĩngĩ wĩna thĩna ũcio kana ndũrĩ na thĩna ũcio tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra Dr. Carol wa Cow Health agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia ũhoro wa prostate enlargement kana ngaĩ ya mũthuri kũimba na imbaga kwambĩrĩria mĩaka 40 but no arathiĩ na mbere na kuga atĩ it's very very healthy mũthuri o wothe ona acio under below makorwo makĩmenyerera thĩinĩ wa ciĩga ciao cia ũciari na kĩrĩa gĩtũmaga atĩrĩrĩ mũndũ agakora ena thĩna mũnene na no arathiĩ na mbere na gũkorwo akĩringĩrĩria athuri atĩrĩrĩ ũngĩigua wĩna gathĩna ona ka ndamũrano we thiĩ gwa Cow Health na nĩgetha ũthondekwo na nĩgetha ũkorwo wĩ mũthuri kaimana tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakaragia mũthuri kaba kũgũrũ kume na ndakaremwo nĩ ũhoro ũyũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngakĩra mũndũ wĩtwo Grace Mwangi Pato Mwash nĩ mũratwĩrorera ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ
tukurigita atia hakinyagirira atia ati ni yarwara pio ya ibuka pio yarehe ginya cancer kana hakinyagirira atia ati ni uguthinjwo na ni wakeigwa ti kuimba dukoragwo eibite na nja ikoragwo eibireire na thiini igacoka ikarehe thina wa mathugumo na thungi ya mathugumo. Kameme TV tugathie haraya ni turacokereria. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Wewe weekend ni ya kazi. Beba weekend ya kazi wewe. Weekend ya kazi. Weekend ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action na much more. Go TV. Love it. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Hapa Mombasa tulipoteza mtoto mmoja wa shule baada ya mvua kunyesha, aliweza kupigwa na shoti. Vitu zote zimeenda. Hata uvuva nilikuwa nimenunua imeharibika. Chakula kimeenda. Mĩĩrĩ ya maabitheri a rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA arĩa marathererio nĩ mũiyũro wa maĩ nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana rũĩ-inĩ rwa Hamisi kaunti-inĩ ya Kwale, gũkũ thirikari ĩkĩũria arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ mathame. No secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge. Wabunge wote wako huko. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtetera ngirimiti ya maguta ĩrĩa ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE, akiuga ĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩ bũrũri kuona nĩ ĩnyihĩtie thĩna wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Na bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũririkana andũ arĩa makuĩte kana gũkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara gũkũ ndari cia NTSA, ikĩonania gũkinyanĩria rĩu andũ 3,000 nĩo makuĩte mwaka ũyũ kumana na mĩtino ya barabara. Turathi na mbere na kunyitanira nawe nguko niguo Kameme TV muthigi wa rurire njitagwo Wangechi wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus. Tafarira ni yariri na ugima iri ukoragwo hariririo ni J Mushai tugithie na mbere na kuthoma maundu megie prostate enlargement kana ngaya muthiori kuiba ya muthuri na nitwakirwo off cuff ndagitari ni anjira mena safari ati athuri aingĩ muno akuma miaka 39 ni maroka mena mathina macio muno and the very unfortunate thing ni ati maroka riria gutukire niguo ndagitari ni horo wama maroka riria gutukire na ugakiuga thirikari ni koragwo igeretie muno tondu ni koragwo itengete kana iheanite time otora tumia maheagwo hindi ya guthukurorerwo cervical cancer no there's a time na tubinge matimenyaga harĩa mĩeri ĩrĩa thirikari heanaga makorwo makirora for free. Wanathuri no maheagwo time iyo ni maheagwo makaga kumira oh my god but rimo ni geragia ku understand ni kwaga umenyo kumenya atiriri to nginya ukorwo wina cancer ugithii kurorerwo ngai korwo ringi ni nene aingi matimenyaga that
phobia fear Yes. andu ingine makorwo ni ndirakena tondu ndamenya andu ingine maratuthikirira makamenya atiriri ni mabati kwiyumiria to nginya ukorwo wi murwaru no guthi kurorerwo wauga muthuri okaga kindu kia mbere ni guthimirwo muthimagira na twakiuga ugucocokagiria atiriri ikinyaga ati ni guthinjwo ni kuringana na riria woka no ria eigana ndagitari no hota kudetermine ingikorwo ringi nene tugire korwo wi 4 nanogram per milliliter ingikorwo inene ni kurite muno utoka kindu to PSA twakora ringi ni iri iguru muno the figures are too high kana ringi ciri iguru muno ni ndagitari hota kumenya no nginya wambe hurwo mbica tuone ihana because angikorwo ringi ni kihinyite muno nginya mathumu matahota kuhituka kana ringi kwina complications nyingi muno ri kaba kurutwo so now we are on treatment treatment ivaragi na hihi mundu athondekagwo kuringana na na hihi itekagi how long ni thiraga fiu ni shokaga how is the treatment the good thing na horo wa gayo ndicokaga ingirutwo ria kwagirire kana ingithondekwo ria kwagirire ni kuri dawa na ningenaga because umuthi uyu dawa ni nyingi technology iri iguru muno dawa ni ithondeketwo muno hari hindi gwagikinyaga ringi wakorwo ringi ngai yaku ni irakura kana ngai yaku ni nene ndungigikwo no gugithinjwo kana ringi irutwo one athuria ni metigirite tuhiu niguo andu aya aged ni metigiraga tuhiu muno akiugwa muthuri mukuru na thieta and all that ndagukira those notions ngoiga atiriri ni wega tondu muthi ugukire na dawa yamenyeka ni irakura abnormally ni gukiheo dawa no nyue ingikora ringi ni kurite hari stage ingikiheo dawa no nyue dawa no hone no rorerwo angi nao ni maheagwo dawa icio akanywa dawa akarikia na ni ufati gukiro kindu gitwa confirmatory test kurora uria ira thirire kana uria ira shrinkia kana uria ira behave angi maticokaga thibitari guthi kurorerwo the minute aigwa those complications ciambia guthira mathugumo ni marumira kwagiriire agatigana na dawa kana ona arikia dawa ndagucoka kurorerwo ni wega hindi ya munyitania na ndagitari kana rinde woka Kawa Health ura ndagitari akwira wa health clinics cokaga ti weterera hindi ugagiuka ru ningi ni gwathukanire no ikirirwo catheter no irutirwo ringi blood akuni athukagire few the urethra hamathugo mau magira no ikirirwo catheter na catheter ni another story iko ile story ingi very depressing gutuka te uri thiaga kahinda kanina mufira throughout you know no undu mahinyagiriria muno na catheter it is not very comfortable we can save such situations na kuyumire uthi kurorerwo yes so riria mundu oka na hihi no ambiriria kumuhe dawa are there different medicines or kana mundu no anywe cio ungi matiga kioya ne dawa tabaki kana hihi agathie akaigua ndari arahona agathie akagura dawa ici good na nikio igua tukiuga Kawa Health na wale wakagutu thibitari citu ri ni tuheaga mundu reviews cia gukurora urathi na mbere probably no tucirie ringi ucokerwo mbica yo kana ringi wikirwo screening ya thino cio wina kana ringi ucenjerio dawa wonage mundu athi na ka box kukigagirirwo handu gathi kana gatuma na dawa mundu urathi thoko kena dawa icio you know ni uru ni wega waheo clinic ni ndagitari kana review date he bata wa gucoka nduramenya kana ndagitari nda kurora uria urathi na mbere kana ringi ndagucenjeria dawa kana nda kurora ira behave kana growth kana ringi progress yaku uri hana ya treatment ni wega guthi thibitari again andu matikahoyane dawa akorwo ringi no igwa muthuri fulani murata waku ena mathina mau wina mo mathina moka matiganite makoragwo me different o mundu ni ari thina wake na dawa ciake no ndagitari ora kesi ya mundu no andu ni mahitagia muno uhoro wa guheana dawa kwandikanira dawa kwa advice na kire mundu guthi kunyua ni uru chances cia mundu kwaga kuhona kana wajirira derikara chances cia mundu kwaga kuhona ikoragwo ci how they are not very high hindi ndagitari wambi kunyua dawa ni gwikwira uri fati guikara ukone hora guthi kahinda kanini maita maingi irio fati gukorwo kiria uri fati gukorwo kinyua dawa ciaku ungithikiriria ndagitari na ringi ndagitari akwira the chances ati ni gukorwo kihona no uhone andu ingi mahitagia ni guthi kwi hithomo nyingi bakora he mundu athi kugira dawa kana hena irio arerio ni friend yake ariage atigana na dawa ici ithomo ni nyingi muno na ku ningi ona mitandao ni rateaniria andu ingi muno ukona mundu arokia thibitari wega no ningi after that akwena ugi muingi muno nginya ni arakiria ugi wa ndagitari na kimathina mama maratukora ni wega andu guthikagiria ndagitari no rumira ndagitari arakwira there is hope ni honago right yes what are the complications kana ni mathina mariku mugeragira ta ndagitari riria murathondeka andu aya a glands
Thina wa mbere ni gukorwo andu aya matenda gututhikiriria andu aya manyua ndawa aria makwenda matigucoka thibitari ungirenda gucoka thibitari tondu eciria ati acoka ni gwitio consultation ni ndagitari no ni ara avoid minimal cost ya matibabu make na ngi ni ithomo ici cina gukunja gukorwo ringi ni werwo ni mundu uri ubati gwikora ubati guikara na ringi ndagitari ni ku advise ite but again mundu uyu to muhe down twagikwira ubati kunywa ndawa ici na kuhuthira irio fulani ubati kunywa njohi ubati gukorwo ringi ukiria nyama nyingi no uric acid ni reha mathina maingi kana ringi ni changia kira mathina ma thini wa miria no andu matenda gututhikia uhoro wa diet because no ko ringi mundu ucio na thina ucio akiri sawa. What are some of the things uraga andu matige good that you have mentioned about diet? Ni indo iriku mundu ageire gutiga hindi ria wa muhe kana riria muramurigita prostate enlargement? Most of the time you show the siratoma ukorwo ukihia uric acid thini wa mwiri waku because normally what uric acid era kiria ikaga ri ni stressaga kidneys ciaku ni gakurehera complication thini wa mwiri irehagwo ni indo ta nyama njohi iu ningi wire mu oi kana kihutio you can imagine njohi na nyama oini ni imagine njohi na nyama na thuri wiru umwire atige buthuri bwe atige nyama kana ria makoria ndagitari ino no nyue njohi igire nginyuaga ndawa ndagitari. Those are the calls we get. And I'll tell you for sure those are the most calls we get from men. Akumuheaga ndawa ringi kwanza ungiganiro ni kumwira kana ngi reci mathaa ma mambura ndagitari o mothe gwitu kwina undu uri kuo kana he ndagitari njohi ya mwana nege itagwo exactly na ndia kweterera Wangechi athuri ngi manyuaga ndawa kuma Monday nginya Friday. Friday na Saturday ndawa citinyuagwo macokagirira Monday na guthira ucoka thiukirireirie one thing ungiambia ndawa cia thina fulani ucoke utige na ndawa icio thina ucio ni kuneneha unenehaga because already ni we introduce mwiri ucio hari ndawa icio na thina ucio ni hana twenda guthirira ningi no acoka ningi wa discontinue ndawa icio thina ucio ni kuneneha unenehaga. Yes. Riu ri koguo after treatment and kana after kunyua ndawa ni agire gucokaga ukamurora for how long agire gukorwo agiuka ndagitari? It also depends na severity ya kesi yako ringi mundu ringi ni hindi yake yambi gukura ringi matibabu makina mako mari mahuthu kana ringi mari makuhi na ko ringi ni nene kuringana ringi maybe 4th stage 3rd stage no gwe kinywa ndawa ihinda inene na ko ringi ni akurutwo no ni tuku decide irutwo but kesi ya mundu ndiro hanaga na ya mundu uri ungi so and again tuga nginya mwiri ni mwiri waku kuingana uramukira ndawa that's another case immunity ya mwiri waku no ko ringi yaku iri nini no immunity yaku iri iguru muno iri thi muno nginya kuhona waku ga take time so ni karugendo gaku na ndagitari a personal journey we na ndagitari waku nginya iri hona severity yo does it bring death? Yes, it is fatal. It is fatal? Yes. Niki tondu ringi no gukorwo ringi uragite thina ucio for example tuge ringi ari prostatitis na yari ningi thina wa infection ningi na igirite muno ku na what really happens na infection ningi thigwe cituka fatal what happens ni infection ni atuka ni ingiha muno ni kwagia na ironda kuria thiini ni kwagia na kindu gitagwo pus no gatukana na thakame tukameta kindu gitagwo sepsis. What happens na sepsis ngoro ni ehuraga thakame na ngoro ndihuraga thakame ina giko na mahira ni matukana na thakame the minute ngoro yambi kuhura thakame yakoro ina kindu gitagwo mahira ikambi kuhura thakame ina giko ni igua ni kwagia na fatal cases ni tumetaga sepsis. Ni tukaga sepsis ni ndo giko kiu gatukana kiu kena ku thini gatukana thakame ira ngoro irahura ni hore hathina dangerous. Yes. No riu ni yo ni ikururukitie fiu hinda tukanwagire nayo ringiona ni cimbaga cigaturika kuri cimbaga cikagia na infections cikabi kurehe mathina complications different those are one of them. No hutio uigwe kana is it painful? Asa ndungihota kumenya we no hote kuona the presentations dalili icio turaririria hote kumenya koguo na ndiri na ruo ni ruo ruingi muno right because no nikiona andu magithi thifitari magia mena ruo ruingi matahota guthuguma matahota kuringi makiona na atumia ao nio meyumiragia science cia kurigiriria cikorwo ciana ruo ruingi muno tondu ningi no akiona nginya ngai no ni eibire yahinya nginya mukihoyo wa mathugumo kana ngi tube no ya mathugumo so most of the time ni korage painful ni painful. Yes. Riu tuge
nĩ andũ arĩa makoragwo me family-inĩ. So they should keep on kwanza mangĩmenya. Thank you. Kũngĩgĩa na case ya mũndũ ũmwe family-inĩ yanyu wagĩte na prostate enlargement, prostate cancer, that is a wake up call. Thĩinĩ wa family yanyu gwĩkara mũkĩroragĩrwo ona to kũrorerwo andũ aya akũrũ nginya ciana ici nini because seems it's in the family. Tuga nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wa genes cianyu kana rĩngĩ nĩ ũndũ hereditary nĩ mũngĩhota kuerera harĩ mũndũ ũngĩ. So hangĩgĩa na case ta ĩyo na nĩtugaga all cases tũkorwo tũkĩarĩrĩria kina types of cancers kũrĩ rĩngĩ ciĩkũu mĩciĩ kwanyu nĩ wega gũikara mũkĩroragwo because harĩ ingĩ cikoragwo cia gũtiganĩrwo. One of them nĩ koragwo andũ no matiganĩre na nĩ wega gũikara mũkĩroragĩrwo in case your family has such cases. Nĩ wega gũikara mũkĩroragĩrwo. Yes. Tũke ũhoro wa thĩinĩ wa ũtwĩrie nĩ hinya gĩtondũ our time is running out. Ũhoro wa nyamũ ĩno wauga no ĩhutagia hinya wa ũndũrũme. Yes. Nĩgetha tũke tũingĩrĩre nginya thĩinĩ wa hinya wa ũndũrũme tondũ no ũgĩthondekaga nginya yangĩ. Arĩa mokaga maremereirwo rĩ makorwo makĩremererwo nĩ ũndũ wa kĩ? Ũhoro wa hinya wa ũndũrũme nĩ cases very different. Tuga nginya andũ a lifestyle diseases no maremagĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Tuga most of the lifestyle diseases ciũkanagia na ũhoro wa nerves. Na nĩ kĩndũ ingĩ maremagwo nĩ gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na atumia ao kana rĩngĩ mĩrĩire mĩikarĩre ona kana rĩngĩ mĩrimũ mũndũ taramenya enaguo. Harĩ andũ maremagĩrĩrwo tuge in your family like we said tũkwarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo lifestyle diseases kana rĩngĩ hereditary diseases ici cia gũtiganĩrwo. Wĩkamenya kwanyu kwĩna mũrimũ wa pressure, kwĩna mĩrimũ ĩno ya sukari and all that. Nĩ ũgĩkorwo kĩroragĩrwo because harĩ mũndũ ũngĩ ũremagĩrĩrwo nĩ gũkorwo rĩngĩ makĩonana and what happens andũ aya matũragio nĩ ndawa ici cia kũgũra ici cigũragwo thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ na ndaramenya atĩrĩrĩ thĩna wake ndũngĩrescue nĩ ndawa icio ũrokana na rĩngĩ hena mũrimũ ũramũcema. Nĩ wega ũngĩkona any change of your body either nĩ ũhoro wa hinya wa ũndũrũme kana rĩngĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa ciana kana anything nĩ wega gũthiĩ kũrorerwo because hatirĩ thĩna ũkaga hatarĩ na gĩtũmi. Koguo ona kwaga hinya wa ũndũrũme apart from now gũkorwo ena prostate enlargement no mũroraga no mathondekaga nĩ mũrĩ ndawa? Yes, nĩ tũrĩ ndawa. So how mũndũ ũcio mũndũ woka na thĩna wa hinya kwaga hinya wa ũndũrũme nĩ test irĩkũ mũmwĩkaga? Thank you. Tugaga hingo ciothe woka Kawa Health twĩna triage no nginya wambe ũrorerwo mwĩrĩ waku ũhana atĩa. No gũkorwo rĩngĩ ũtarĩ na idea atĩ no gũkorwo wĩna mathĩna maya ma lifestyle diseases tũroiga no gũkorwo wĩna infections na twarora tuona mũndũ ena infection ĩrĩ igũrũ mũno no aremwo. Harĩ mũndũ gũkorwo rĩngĩ ena history yake personal arĩa magakorwo rĩngĩ a masturbation and all that na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte mĩrĩre mĩikarĩre tũgĩkinya nginya wĩra waku ũrutaga wĩra ũhana atĩa because maũndũ mangĩ ma-affectaga. On again before Kawa Health tũthiĩte handũ haraihu mũno nĩ twambaga kũrora psychological ũrĩa ũhana psychological aspect yaku because harĩ andũ angĩ matakoragwo na hinya wa matakoragwo na thĩna wa hinya wa ũndũrũme makaga hinya wa mbeca. Ũkamũria mũthuri hinya waku wa mũhuko ũkinyĩte kana rĩngĩ family conflict. Wĩna thĩna wa family mwana waku e cukuru mũtumia waku mwena sawa tondũ ikorwo rĩmwe nĩ psychological. Yes, it is. Harĩ mũndũ ũkaga tũkaranĩria akaugaga thĩna agathi kũhona. Yes, because maũndũ mau mangĩ makoragwo marĩ psychological na no wega kũrorerwo kana nĩ psychological kana rĩngĩ nĩ medical kana rĩngĩ nĩ ũndũ ũrakũgia. Yes, nĩ wega gũka check up handũ ha kũgũra ndawa. Ici tũcihũraga every day. Icio nĩ mathiaga kũgũra over the counter cia boost ndamũrano tondũ watu iria ciĩna mathara maingĩ mũno na irihete thĩna mũno. Mũthĩ kwĩna cases nyingĩ mũno chini ya maji tutaraigua tutaramenya cirakorwo cikĩrehwo nĩ mathĩna maya to ikuũ, stroke, heart attacks, you know. Angĩgũtuĩka rĩngĩ kuna mũndũ ũcio nĩ agĩire na mathĩna ma nerves nĩ ndawa icio andũ marahũthĩra. Yes. Na atumia metĩkĩrie athuri ao. You see mũthuri ũcio rĩ athiaga gũkenia mũirĩtu atoĩ na nĩ arenda kũmũkenia mũno tondũ hihi nĩ athinĩkanirio nyũmba na nĩ wamenya nyũmba o ũrĩa ũĩ nyũmba gũtikoragwo na thoni ona kũrĩa no nginya akĩnyue nĩgetha ona tabro nĩ tabro nĩ ribari. Na hena ũndũ ũngĩenda kwaria na atumia ũhoro wĩgiĩ athuri acio maroka thibitarĩ-inĩ citũ. Athuri reke njuge mũthuri hĩndĩ atara perform ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ethaga njĩra ciothe ũrĩa angĩhota gũteithĩka. No atumia ithuĩ atumia
ni turahura athuri acio muno tondu ni njui athuri ingi muno maroka thibitari kugira ndawa magacinyuagira ngari-ini Wangechi. Yes, because mutumia ucio ri ni aramuhura na dara you know muthikiriria njugaga atiriri muthuri kwaga hinya wa undurume ri no ta thina uria ungi thiini wa mucii no ta uria mundu agiaga na thina wa guturwo ni nda ni abati guthi thibitari anyue ndawa na embrace you know because nake mutumia ucio njugaga ona na ugi na thina fulani na muthuri wako gutwara thibitari anyue ndawa openly ititiguo no mahinda make mahura muno na ngamahura gotondu wa riri hinya atwarite oka riria wathi oka riria icembe ria thira watahiriirio ku hinya watahiriirio kuria kiria riu agĩũka na icembe ithiru mũgũnda no gũtanga aririkanagia aririkana noka na wacoka ona thuri ucio ona ukiaragiria atumia na wathuri mamenye hinya maninire migunda yao nigetha riria kaga kurima wega ri nĩũkaririkanaga rĩrĩa arĩ na hinya. Thank you. Yes. Nĩngaririkana rĩrĩa aumĩragia mbere. Ũguo athiĩ tarũ imeria rĩ no tũgũkĩaranĩria tũiguithania na tũcoke tũmenye ũrĩa ngĩgĩteithĩka no ndũngĩũka hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩa macembe mathirire hinya ĩ nĩrĩo ũroka wĩragwo atĩ maguta ma gũkamanga ngiri koguo mũndũ akene gũkũrĩra gwake. Yes, exactly. Let me ask you, ndagĩtarĩ, ũhoro ũyũ wa prostate enlargement. Nĩoka nĩkĩ kĩratũma cases cingĩhe kũringana nawe? One, phobia ya gũthiĩ kũrorerwo. Wow. Na nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkorwo ngĩmenyithia mũthuri ndĩmwĩre atĩ gũthiĩ kũrorerwo ũrĩa ngai yaku ĩrakũra doesn't mean that you have cancer. Right. Doesn't mean that wina mũrimũ wa mũthiori. You know? Na doesn't mean that warorerwo gwatuĩka rĩngĩ nĩ ĩrakũra atĩ ndũkũhota gũkorwo rĩngĩ ũkĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia kana rĩngĩ na mwendwa waku. Angĩ nĩ metigagĩra the outcome. O ta tumira metigagĩra gũthiĩ kũrorerwo pap smear because of the outcome. Wathiĩ kũrorerwo cervix yaku rĩ hana doesn't mean that you have cancer. Wagĩa fibroid doesn't mean that ati wathiĩ kũrorerwo ndũkagĩa mwana atĩ nĩ cancer. They are not cancerous. You know? Kaundu kau andu makorwo magĩtigia twenda gũkanina na andu meyumĩrie no gũtũrera thuri horo wa kwĩyumĩragia aikoni ukinyĩtie miaka fulani please njugaga it can also be your birthday gift uthiage o muthenya waku every year kuga kĩrĩa ndĩrehe kĩnene nĩ gũthiĩ kũrorerwo health yakwa ihana atĩa na nĩ ũkorwo tũteithĩtie mũno ithuĩ tũhata mandagĩtarĩ because mĩrimũ nĩ ingĩhire mũno nĩ twatuĩka overwhelmed tũrahotwo nĩyo tondũ andũ matireyumĩria gũthiĩ kũrorwo nĩ wega andũ makarorerwo nĩgetha na ithuĩ tũhũthĩrwo nĩ wĩra. Koguo you are advocating for anyone ukinyĩtie wĩna after 40 years even 39 mambĩrĩrie gũka nĩ mũkũmathimĩra so a voluntary person will come na nĩ mũkũhota gũ-test. Yes, nĩ tũkũhota gũ-test. Right. Na ningĩ arĩa mena family history ona nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo mũno. Yes. Na ciana ciao. Another question ndagĩtarĩ. Nĩrehagwo nĩ ũndũ wa mũthuri kwaga ndamũrano ũimbo ũcio. That is another thing. Thank you. Hakuhĩ ndiganĩrwo tũkũmĩassociataga na aging. Yes. Na nĩ ũiguaga athuri aingĩ mangĩkuĩrwo nĩ atumia wao at old age. Nĩ magĩaga na that issue. Na nĩ ma nĩ gũthiaga ũguo. Mũndũ ũramenyerete mũndũ na mũtumia ũramenyerete gũkorwo makĩrora na mũthuri wake nĩ gũkoragwo na cases ta icio. Nĩ akuĩrwo nĩ mũtumia na gwatuĩka rĩngĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ gwĩkana kana rĩngĩ ndanagĩa na mũndũ ũngĩ, you know, such cases happens. Yes. Okay. Ũhoro ũyũ noguo tuge ũhoro wa mũthiũrũrũkia wa cancer onaguo tondũ nĩ ũraki ĩyo nayo cancer inyitaga andũ o aged. No. Inyitaga andũ othe? Yes. Prostate cancer inyitaga athuri othe? Okay, to get risk factor, one of the risk factors in aging. But no, it's not limited to. It is not limited to. Koguo no ĩgĩkinya na mũndũ mũnini tuge horo wa family history kana rĩngĩ horo kũgĩa na infections andũ makaga gũthondekwo la kwagĩrĩire. Infections ici rĩ cigatuĩka ningĩ ciracoka na mwena wa mathugumo cika affect ngai kana rĩngĩ cikanyita ngai tũgakĩra kĩndũ gĩtagwo prostatitis infections. Haya. Ugima wa mwĩrĩ wa kĩĩga cia mũndũrũme, how can a man define kĩĩga gĩake kĩna ũgima? What are signs and symptoms of a healthy, kana agĩrĩire gwĩthimaga atĩa, agĩrĩire kwĩroraga atĩa? You see like us, twĩragwo ũthime ũhutie nyondo, ũigue ka hena wĩimbo. How does a man measure? Well,
nĩ kũrĩ nginya mathĩna ma testicular cancers nĩ cikoragwo cirĩ kuo cinyitaga thĩinĩ wa testis cia mũndũrũme na nĩ twadivokĩtaga kĩndũ gĩtagwo physical examination nginya ya mũndũrũme gũikara akĩhutagia aiguĩka hena wĩimbo abnormal. Yes, ucio no ũndũ ũmwe kũrora ũhoro ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa rĩngĩ wa hinya wa ũndũrũme nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrahanaga ũũ some years back na ndĩ na thĩna ndĩ naguo na ndĩte rĩngĩ deteriorated kana ndĩrathiĩ nyihĩrĩirwo nĩ hinya wakwa no wega ũgakororerwo because ona hinya ũcio gũthira ndũthiraga tũhũ. There's a reason. No andũ aingĩ magaga kũmenya nĩ kũrĩ gĩtũmi gĩa gũtũma hinya ũcio ũkorwo ũgĩthira because mũndũrũme ndaninaga hinya ona kũrĩ ndagĩkorwo shabiki ũrĩa akonaga na hau rĩ ndũthiraga completely atĩ ũiguage ndarĩ na haja. Mũndũrũme ndakinyaga menopause, mũtumia nĩ akinyaga menopause ya kũgĩa ciana, mũndũrũme ndakinyaga menopause ya gũkorwo rĩngĩ akĩaga hinya wa ũndũrũme. Ũgĩaga na age yaku ona kũrĩ no ũgĩthiĩ rĩngĩ ũkũrĩte ndũngĩkĩremwo biũ ũngĩkĩona kwĩna mathĩna macio rĩngĩ kuona rĩngĩ ona mathĩna ma kwarahũka rũcinĩ mathĩna matiganĩte nĩ wega ũngĩkona ine sign handũ ha gweterera hĩndĩ ĩyo ĩgakinya ũtuĩke no tuĩkire important rĩu andũ arahũka atoro ndũreigua ndũremenya macembe nĩ makirire piũ na matikiraga adĩ ni gradually oro kahora aingĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ ndũ thibitarĩ but andũ matige gwĩtigĩra. And you still no usisitizaga ũhoro wa kwaga gwĩka masturbation. Yes, masturbation andũ aya nini nĩ tũkostete maũndũ maingĩ mũno especially fertility ya andũ aya nini nĩo maroka na aingĩ nĩ matuĩkĩte addicted na nĩ njugaga nĩ wega biũ gũka hĩndĩ ĩrĩa gũka thibitarĩ gũgĩteithia ũhoro wa masturbation manjugaga mũndũ ũrenda gũtiga ũhoro wa masturbation it's a willing soul. Nĩ mũndũ ũrenda gũteithĩka nĩ mũndũ wĩrutĩire gũteithĩka no ndũngĩ gũka ũhe rũgano rwaku na rĩngĩ ũrĩo wĩra nĩguo ndagĩtarĩ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira na ndĩrona nĩ ndĩrenda ũteithia andũ aingĩ mũno moke Kawa Health tondũ athuri aingĩ nĩ mateithĩkĩire kuo mũno and we thank God tondũ nĩwe ũhonagia. Ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ Kawa Health ĩkoragwo kũ na hihi tũngĩmũnyita atĩa na kiugo kĩa mũico harĩ andũ arĩa kamera-inĩ ĩrĩa. Alright, ingĩenda kwaria na mũndũrũme njuge hĩndĩ ĩrĩa gwakinyaga atĩ mũndũrũme nĩ etigagĩra kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa ena mathĩna personal hĩndĩ ĩyo nĩ yathirire wayumĩria tene nĩguo mathĩna maku megũthondekwo tene na noguo ũkũhona na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Kawa Health tũthondekaga mĩrimũ itiganĩte na twĩ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri citũ na ũngĩenda kũnyona nĩ tũrĩ Facebook page itũ ĩtagwo Dr. Karo Kawa Health Clinics ĩyo nĩyo page yakwa Dr. Karo Kawa Health Clinics na nĩ ndĩ namba ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩkinyĩra nayo wherever you are ũhũrĩre thimũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ twĩna clinics citiganĩte nayo namba yakwa ya thimũ nĩyo 0726 331 747 0726 331 747. Yes. 0726 331 747. 747. Yes. Thank you muno ndagĩtarĩ, may the Lord bless you. Na ndirikanie andũ arĩa marathiĩ na mbere na kwĩrorera atĩ ndagĩtarĩ to ndothondekaga mĩrimũ o ĩyo tu nĩ athondekaga nginya kwaga ciana thĩna wa atumia wa njĩra cia ũciari na mathĩna maingĩ. Nĩtiguo ndagĩtarĩ. Ũhoro wa Wangechi. Mere bye. Thank you. Thank you muno na nitume salamu. Moja tu. Je ni agũtũtinia rĩu. Okay fine. Geithie my parents na andũ othe ashirika othe ICK Roka Ascray the King na geithie mũthuri wakwa ciana ciakwa. Thank you muno nĩ gũtũthikĩrĩria nĩ ndona mathaa nĩ mathira na niĩ njuge thank you for watching us, may the Lord bless you. Kinyagia kiumia niĩ geithie father in law ekũrĩa Lanet na Mato na ciana ciakwa, may the Lord bless you so much. Thank you Jay, producer, may the Lord bless you. Thank you Carol, see you on another time. Thank you. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System
an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Rere koratha Fururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara. Nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Urei mathiro riaku tutikumaga ikuhi. Muturire waku na kio giaku tukaiyukia twakinyukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia shama ni ngwataniro itu. Riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukarurunga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarira iria itwegie o tathe na ikinya tutiumanagwo. Kameme TV, muthigi wa ruriri. This holiday season, you, your family and your guests will be spoiled for choice. It doesn't matter who you're hosting. We've got unbeatable shows for the whole neighborhood to choose from. I can have my happily ever after. So stay connected to DSTV this holiday season to make the best entertainment yours. DSTV, it's your moment.